yote na megari urire o meige no muthenya wa umuthi ni hari na mwihoko ni tondu uri moyo kigo kenge ikiwa atiriri ati ni kaba ngui iri moyo gukira muruthi muku ona tikaba oyo kire moyo muthenya wa umuthi ni tondu wina megari urire hena maundu meri matatu ungigika no woe thimu yaku uhurire andu eri kana atatu na muturire waku ukorwo kigaruruka umuthi mutongoria wa bururi ni arakorirwo akiaria muthenya wa ira macio ni mamwe maria tugukorwo tugikimurika rucini rwa umuthi athiini wa ndereti-ini itu hatuga ni NJUKI MUHUNGA IRUA tugithii na mbere na kuhungari we woni waku ni uriko kumana na miario ira irakorirwe kiario ni President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira kuria thingira-ini wa iregi akihuthira umemerekia na njira ya gikuyu kana kwariria we maitu we cucu we mami we muru na mwari wa maitu haria hothe urakithikiriria ukiri ni uraiguire ndeto icio irakorirwo githii na mbere na nocio twatinda tukirunga muthenya wa ira nginya mathaa ma mohoro nocio turateteriragia umuthi wendeto icio uraciamukirire na njira hana atia kwarania ni kwendana no tigutua cira kireke tukiaranirie tugikimenye iri onete oni iriko na twerekeire ku tarurire gutiri thingira wana cira tongi no ithuĩ riu gikuyu na tutiracirira thingira turacirira king'ang'a-ini ni atia gwathire turi na wakiri Ndegwa Njiru rucini rwa umuthi ni tugukorwo tukiaraniria na umena Njuguna wa Njiko Njuguna nake ni muthathauri wa maundu megie uteti tugukorwo tukirunga ciigi uteti muno makiria uteti wa gicigo gitu gya gategati ka bururi na watongoria githutha mutongoria kwaria marathie maroiga aca wewe muito ni ndiite niwe wiyaga niki kirathi na mbere kandu mambia kwandikana tukiaranirie njitagwo maina kihumo mucera wa mbere ya mutai meri mawathani ndi wa Mwangi nake maina ni yawa na ndu kinjira witagwo atia tutikiaranirie Facebook Twitter odumwe na ndumireri nini abere munyiti ogeni wakiri na murata witu hawo gwetwo Njuguna karibu na mukigeithie mwirori Kenya bengo negererie mwaro ngiendo gitwiri uria kuria wauma maundu maikarite atia athuri thai na ni vitu no kwega Kirinyaga gatikuru kuru ni vindiru mbembe irakiambiriria kunyita ni tukiambiritie kuria mbembe ici cietagwo cia gutherukua mitungo otherwise no turakiona uria bururi urakithi na mbere muthenya wa ira andu nothe nao marakiri matumba wa mathikiririe radio tondu nake muthamaki narakiaragiria andu ake na ni turaiguire maundu marari maingi muno na maundu acio maratonya ngoro-ini cia andu no ni ndiratumirwo na ndi mutume ndirerwa maundu acio marambirie gwika muthenya wa ira mwethe mavinda President akaragiria andu ake every month if possible akatwaragiria nigetha andu makaiguaga you know kithongo kiaugire out of sight out of mind it is true President ni bize muno agiaka bururi uyu ni turona buri araruta wira wa gwaka mabarabara na kuria kungi arakiruta wira no riu angibingira State House peke yake ecirege wira ni ukamwaririria peke yake ni ekumwa thiini wa ni andu ni mekumwaga thiini wa meciria make mao tondu it's out of sight out of mind koguo ni ethage kamweke kau agoka akaria na akariria andu ake ni ronire thutha wa kwaria andu marambirie uturwa ni nda makiambagara wa ni njoka na ni turagikenire muno ni gwara kiaririe thegio muno makiria gikoyogaga maitho marona na mari nduiriro maitho marona na mari nduiriro uguo ni gwakiria arakiuga ndi ya murono na mundu nikio ngwiraga twikare tukiaranagiria karibu sana na ugitire wauma mwena uriku na kwerwa atia thegio maina ni njitagwo Njuguna wa Njiko itu ni guku Kiamba niko nyumbite itura ritagwo Gatono na riu koguo tukiuge ati ni tukire nigetha tuhota guteretanga na gucira na tugithathauraga macio mothe maratwika no ngwendaga kwira wakiri mugathe ni araugire ona kenda na mathaa magutinda agiuka ground na ngwiciria araigwa uguo tondu ni araerewa miaka yake ni guthire rathira na koguo kiria ngingimwaririria makiria ma miaka iyo ri ni wira uria angikorwo atigira ki atigira ruriri na atigira andu itu wira ucio niguo uria ndu ina bata uguo horo wa gumwira ukamacinani utete ndari na wira ungi after 2022 after 2022 ni kuinuka arinuka muci koguo nikio so much concern na gutiga atiriri
ona ngĩhũragwo kana kagũkĩragwo ũrĩa kũrerwo rĩ ngatigaki nĩkĩ kĩngĩnjarĩrĩria mĩario no ĩkwarĩrĩrie na no oke wega na no wegere wega nĩ kwaria tondũ andũ nĩ makĩiguaga na makamenya mũnene areciria atĩa tondũ hakĩrĩ na bata no makĩria mũno rĩ tondũ katiba no ĩrakĩmwĩra mĩaka 10 yathira nĩ kũinũka arainũka rĩ nĩkĩ kiuga gĩtũtigĩra kigatũma ithuĩ tũtũrage tũririkanaga atĩ mũnene wa bũrũri rĩrĩa athirĩne mĩaka 10 o nĩguo ekĩte na nĩ atindĩkĩte wĩra reke tu wamwĩta Njuguna nĩ Njuguna Njuguna kwĩna mistake ĩmwe ũramĩka ũgeciragia atĩ kwĩna ituĩka thĩinĩ wa Gĩkũyũ na nĩndagire mũthenya ũrĩa njĩrĩte gũkũ Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩaga athamaki na athamaki makoragwo ma ng'ongo na ng'ongo na ng'ongo tũtigaga kwina cia mũthamaki rĩrĩa akua koguo gũtirĩ kũndũ Uhuru wa Kenyatta athiĩte tondũ ona ũkora nĩarakĩthica weri ro Kenya ndũ arĩa aragia na no tũrĩkaga atĩa no tũrĩiguaga tondũ nĩguo Gĩkũyũ kĩarĩ kĩũĩ ona rĩa athuri matuagĩrwo matathi athuri ma Maturanguru makoragwo kuo nĩgetha mangaindage rũrĩrĩ koguo gũtirĩ kũndũ Uhuru wa Kenyatta athiĩte na gũtirĩ kũrage na ituĩka na nĩkĩamwĩrire atĩ mũthenya no mwarĩnyirĩra nĩ njũĩ nĩ mũraigua mũgĩturwo nĩ nda rĩngĩ atĩ no arĩkorwo na maũndũ ariuga ona mũthenya wa ira no araririe arauga atĩrĩrĩ no ndĩrĩka atĩa tondũ ĩno nĩ nyũmba yake nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ nyũmba yake na Gĩkũyũ kĩaugire rikana nyũmba itĩkaga atĩa itiumanagwa twakumwĩra nĩ kuinũka arainũka inũke kũrarainũka gwitũ Gĩkũyũ ekuinũka thĩinĩ wa mũbĩrĩga wake thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwake nyũmba yake gĩthagu gĩake kana tiguo na thĩinĩ wa mũbĩrĩga wake thĩinĩ wa mũbĩrĩga wa nyũmba ya Gĩkũyũ na kĩ na mũmbi gũtirĩ kũndũ athiĩte nayo njuge atĩrĩrĩ rũrĩrĩ ekuoya after nĩ tofauti nĩno tũramũtindĩkĩrĩria ingĩ Mũgĩkũyũ nĩugaga atĩrĩrĩ wathi wakora rĩ nĩwongagĩrĩrwo ũngĩ ona ũngĩrora ma president marĩa manauma ũrore Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa umire ũtongoria-inĩ nĩ kũheana counsel na advice thĩinĩ wa rũrĩrĩ na thĩinĩ wa bũrũri koguo na president nĩaraigire wega mũno kwĩna wĩra mũingĩ wa kũruta ona aritaya nĩegũthiĩ arĩme nĩegũthiĩ arĩmĩre ng'ombe nĩegũthiĩ kahande mbembe ũcio nĩguo na nĩ wĩra wa gũkũria bũrũri na kĩ na mbere no rĩu gwakinya nĩ ũtongoria no tetirĩ nĩariga atĩrĩrĩ ihinda rĩa kinya rĩ nĩ wega tũgathiathia tũkeherera arĩa angĩ nao nyamba cingĩ iroka ciũkĩrĩte ciũke cioete wathani nĩgetha maikare thĩ wĩra wake nĩ kũheana counsel na tũtiraiga atĩ nĩ ũru ũguo no itemi rĩega agũkorwo akĩnyitĩrĩra ona gũ counsel na gũtara andũ arĩa megũkorwo makĩoya wathani after that thengio mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩrunga makĩria marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na mĩario ya president Uhuru Kenyatta ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria kũrĩ rũrĩrĩ nĩ tondũ wĩra ĩrerekeirio rũrĩrĩ na nĩkĩo araririe na rũthiomi rwa rũrĩrĩ na nĩgetha o mũndũ wothe eiguĩre na anyite kĩrĩa ekũnyita ndĩrenda kwamba gũkũririkania kĩũria kĩrĩa tũrakũria reke tũkĩaranĩrie kwaranĩria nĩ kwenda na tũgũtua cira na tũrakũria igũrũ rĩgiĩ woni waku na mũrũgamo waku kumana na mĩario ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩ rũrĩrĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ rũrĩrĩ Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, namba ya ndũmĩrĩri nini nĩ 211 reke tũkĩaranĩrie kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kwarire tene tũkĩingĩra thĩinĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra kopi ĩno ya People Daily na njĩra kũhihinya *550*4# *550*4# na warĩkia gũtũma nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩamũkĩra kopi ĩno ya People Daily ũkorwo ũgĩkĩmenya marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria na marĩa rĩngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩteterithia makĩria ũhoro ũrĩa tũgũkorwo ũkĩaria ngwĩciria kana tũkwamba kũigua mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ nĩ tondũ karatathi ka mbere ũndũ ũrĩa gekĩrĩire ũritũ na njĩra nene no ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩ araririe maũndũ maingĩ People Daily ĩkamba kuoya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkoretwo gĩkiungumio aroiga kuma ciringi bilioni nĩ ikoretwo ikiungumio oro mũthenya na mbeca icio ikoretwo igĩkĩhũthĩka gũkorwo ikĩhũra tabarĩra ya BBI ketwambe twamũkĩre mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga Nagiwa niĩ nĩ ngũcarania ona arĩa twagĩcindanĩte nao ona angĩkorwo tũtiaiguithanĩtie nao ona angĩkorwo kũrĩ ciugo tũikanĩtie nao nĩ ũndũ wa bũrũri na nĩ ũndũ wa kũiguithania andũ ngiuga niĩ nĩ ngũmacaria moke tũikare thĩ hamwe tũcire hamwe tũtekwĩyũria ũnũ no bata witũ
nĩ mũtũrĩre wa andũ aitũ na mũtũrĩre wa bũrũri witũ. Na niĩ nĩ twacokanĩrĩirie na andũ arĩa twathurirwo nao, na ngĩmera ũrĩa ndĩreciria, na ngĩmera nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũcaria andũ aya nĩgetha mathĩna na mũno makĩria andũ a Nairobi, mũciĩ ũyũ wa Nairobi nĩ moĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere kahinda-inĩ kau na ndikwenda kũmacokera. Na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩaranĩria na tũkĩiguithania atĩ kaba thayũ, na agĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna maũndũ macio rĩ marĩkagĩrĩrio nĩ andũ gũcira no ti kũhũrana, tondũ gũtirĩ ũmwe waitũ ũgathama bũrũri ũyũ, gũkũ nĩ gwitũ ithuothe. Na tũgĩũka na tũgĩtwarithania nene ũhoro wa handshake wa kiumĩrĩire. Na rĩrĩa twageithanirie rĩ na tũkiuga rĩu nĩ tũkĩaranĩrie rĩ, kũrĩ kĩũndũ kĩmwe kĩnene mũno twaiguithanirie gĩtarĩ kĩaiguithanio mbere ĩyo, na tũkaiguithania atĩ haha tũtiraria ũhoro wa itĩ. Maũndũ macio nĩmo matũmire tũke na ũhoro wa BBI. Niĩ bata wakwa ũrĩa mũnene nĩ kũhingia kĩrĩko gĩakwa niĩ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ, kĩrĩko kĩrĩa ndamaheire gĩa kuga atĩ niĩ bata wakwa ũrĩa mũnene nĩ ndute wĩra ũrĩa maheire wa kũrehe maendeleo na wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ andũ aitũ matikarũa rĩngĩ. Woka gũthura na andũ nĩ magathura mũndũ ũrĩa arenda. Yo nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri akĩamba gũtarĩria harĩa handshake yaumire na kĩrĩa gĩatũmire makorwo makiunanĩra Njuguna na Raila Odinga makorwo makĩrana reke tũnyitane nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Na mĩario ĩno nĩwe ĩkoretwo rĩngĩ andũ makĩmĩnyũrũria na gũkorwo makĩregana na handshake na kuga atĩ rĩrĩa Raila Odinga okire no rĩo maũndũ mahĩtanire. No Wakiri nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩyo, tia gas ndĩragaga mũciĩ wa Nairobi oro mũthenya. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ wĩra warutĩkaga, na nĩguo mũtongoria wa bũrũri aroiga nĩkĩo gĩatũmire tũcokanĩrĩre na nĩgetha njĩtĩkĩre gũkorwo ngiunanĩra Njuguna na mũndũ ũyũ. Na ndũgecirie atĩ no ndũkarore atĩ wĩra kwaga kũrutĩka Nairobi peke yake, andũ makaga kũroka mawabici, arĩa mararoka biathara makaga kũroka. Effect cia demonstration ciakoragwo both local and international, tondũ rĩu twakirĩtaga mbica atĩ Kenya is a very hostile country, kana nĩ bũrũri ũtangĩbota gũikarĩka. Kaũndũ kau nĩ kaninĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo investor confidence, na rĩu tũkũnina investor confidence nĩ kuga atĩ rĩu tũtingĩona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo direct foreign investment kuma kũrĩ arata aitũ mana kũrĩa nja. Koguo handshake nĩ ateithĩrĩria mũno gũ create a good business environment nĩgetha andũ mabote kwaranĩria. No na orera igũrũ nayo yacokire gĩtuĩka atĩ kuna andũ meciragia atĩ handshake nayo okire kũmaikia nja. Arĩa meciragia atĩ no nginya magatuĩka president, arĩa meciragia atĩ mena entitlement. You know, there are people who believe atĩ mangĩaga gũtuĩka president Kenya ndĩgakorwo kũ mũthenya wa rũciũ. Na no tũrakĩmona ũrĩa marathi magĩkaga, ũrĩa marathi makĩaragia, mĩtugo yao no tũramĩona. Rĩu president nĩkĩo arakiugire nĩ kwenda gũtarĩria andũ source kana kĩhumo gĩa kĩndũ gĩtagwo handshake. Na nĩ aroririe ciũria very deep, aroria rĩrĩa aroririe mwanake wĩtagwo Jeff wa Inoro FM. Aroria atĩrĩrĩ, kũrĩa mbia cigana, is it 2 billion, is it 14 billion? Aramwĩra atĩrĩrĩ, ndũkone 2 billion kana 14 billion instantly. Ona the repercussion ya mĩaka 50 ĩgũka, mĩaka 20 ĩgũka, billion iria tũgakora tuikĩtie thĩinĩ wa wĩra ũyũ igaciara ki. Koguo kwĩna wisdom kana kwĩna kĩboto mũndũ kwamba kũthikĩrĩria na gwĩciria ũhoro wa document ĩno. No kwĩna andũ meciragia atĩrĩrĩ atĩ matekĩte kaũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana matatongoretie kaũndũ kana matainitiĩtĩte kaũndũ kau ti kega. Kũrĩ andũ makoretwo makiuga BBI ũndũ wa mbere yokire gũkorwo ĩkĩrehe iremithia cia tabarĩra cia thirikari, na angĩ makoiga handshake nayo yokire ona he mũthenya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arerire Raila Odinga kuma hĩndĩ ĩrĩa okire thirikari-inĩ no rĩo wĩra watigire gũkorwo ũkĩrutĩka. Na mĩario ĩyo na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ngwĩciria ona president araugire wega mũno ira na rĩga the purpose kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire handshake yũke nĩ kũnyitithania bũrũri, na matiakirire handũ magĩcira kana makĩangri ũhoro wa itĩ. No nĩ hakoragwo ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩna kĩriga, na nĩkĩo ngwĩciria na andũ arĩa makoragwo makĩregana na ti kũregana nayo as per se, nĩ tondũ matikoragwo makĩmenya handshake ĩno nĩ kĩaragĩrĩria ũhoro wake. But we can
confirm na no tuone kuma hindi ria Raila Odinga aingirire thiini wa thirikari maundu maingi muno ni maharaganire even the 4 agendas iria president yari nacio na neugite icio nicio ndirenda gutiga ndathondeka as we speak right now utikoragwo uhoro wa for main 4 agendas uhoro uria wiho ni uhoro wa handshake na BBI na ndu maraiga na gutiri mundu rugamite aka oppose president yakaiga ati BBI riu toigano aca andu maraiga atiri o tugikaga handshake na tukitindikaga uhoro wa BBI what we need to do is wira waremire niki wagire kurutika niki wira waremire kurutika ni tondu wa siasa tondu already at the end of the day president ndiari na mrengo wake Raila Odinga naye na mrengo wake na ria manyitanire ri president kana uhoro wa handshake nduru waumira out clear niki twagiririe uhoro wakio kana agenda citu ni iriku kana eta turenda gutwarithia na mbere koguo rita gutwira atiriri higai maitho muno mirire o haria ndiri mutwara no ro ndu makaiga haria tukinyite thini wa bururi witu even democratically ni turabatara kwirwa atiri tondu turi acagura tucaguritwo ni raia ri ndirenda kumutwara njira eno na gitumi kia ndimutware njira eno ni ABCD kiu nikio ngwiciria murengo ucio ngiukoragwo ukiuria president ati handshake ro nikiikaga atia na nyingire Raila Odinga ingirire akihana tare we riu you know the president kana niwe the taro wacagurwa hamwe mena president no ni mari ni hari na mandate Kenyans aria mahire president na munini wake na mandate yo ndiaheirwo Raila Odinga kana president Uhuru Kenyatta koguo hatiri handu andu mara oppose BBI bakiri ikoretwo hore na kiria ona murengo wa tagataga ukoretwo ukiuria ri atiri reke hagie na consensus aikoni ndu tureka wina ngoro theru ri na ni turenda gutwara bururi una mbere reke ituiguithanirie to nginya hakorwo na no na yes lehe maoni maku lehe maitu na tuonire actually that andu acio makoretwo makamiti ya BBI no ikoretwo igifuatirira na maoni ma deputy president na makama incorporate koguo hatiri mundu arafinga the BBI no ni kindu ithuo na ithuo BBI no ri andu araia wathi macinani mariga we don't know what it is ona BBI tutire na document tutire na kindu gia guthoma koguo akire raiga tuhitukie ika tutikahitukie no one has an idea what is this all about. Tuigi wakiri uri kuga no mbere nene twana kinya he wakiri enyambe ngoro gikumenyithia we mwiroreri ati ni tondu wa uria ringi maundu magikorwo marituhite muturiro gakurituhira biacara igathuka ciana igakorwo itire na bithi ona ringi ni urerwo ni ukuingatwo nyumba ni tondu ndukirihite mieri iganona ndukamake ni tondu kuma umuthi jaza ni mokite na kihonia kia mathina maya mothe urio wika no guthie thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa na uthie ha paybill uwikire namba eno 800-8383 800-8383 account name wandike jaza hari ha account wandike jaza na utume ciringi 100 tu na warikia gutuma na wahota utumio na maita meri matatu ni ugukorwo ukiamukira ciringi 20,000 andu atatu ni magukorwo makinukia ciringi 20,000 muthenya wa umuthi mbeca ici no ukorwo ukiarahura biacara yaku no ukorwo ukiriha vithi no ukorwo ukiriha rent na maundu mangi matiganite maria ringi maguikarire rucini rwa umuthi thimu-ini yaku uthie hari ha M-Pesa wikire namba 800-8383 account name wandike jaza wandika jaza utume ciringi 100 tu na watu maciringi 100 riu waya ukorwo ni ukorwo wi muhotani na niwe tugukorwo tugikianirira rucini rwa umuthi andu atatu ni megukorwo makinuka na ciringi 20,000 o mundu 20,000 uguo ni kuga ciringi 60,000 ni gukorwo igithie moko-ini ma Kenya rucini rwa umuthi we uri umwe. Haya reke tutanaingira gatheti-ini nyambe ngunegererie mwana wakiri no igwa miario ria muthuri murata akorwo akiaria iguru rigi handshake ndagamaka muno tondu gikuyu kiaugire muremwo ni Ndegwa egwatagia ki Njai Mahiga egwatagia je ina Mahiga andu marauga atira no aremire kuma riria mundu egwitwo Raila okire thirikari-ini ni riria ndirathikiririe Raila akiaria kundu witagwo Soweto na riria ndirathikiririe mundu egwitwo Raila president akiaria muthenya wa ira na ndirathikiririe mari kundu gitagwo Bomas ndia maronchaka nyamu ino gitwa BBI ino ya keri ndaigire guti mundu Raila de thirikari-ini right na ndira mona thirikari-ini na niaugire we deputy minister wa thirikari kana ki na andu matengiuga twira ni waremire ati Big 4 ni agire Big 4 no nginyage na basis tondu Big 4 ni agenda ya president no president ndego tura takirima ni ari thenga muthenya mwathi aume thirikari-ini no ni turenda kuria atiriri initiative ni ya Big 4 ambiririe inge entrench ote thini wa watho nigethe gatuika ni athi na mbere nginya ria tagakorwo ku and that is why we have this proposal for the BBI
turauga atiriri 35% ya national revenue irithiaga thiini wa counties ya thiini wa counties turauga atiriri ya thiku ni kubota gwika industrialization thiini wa counties ici tu ya thiini wa 35% ya thiini tukirinyaga ni tukubota gwaka affordable housing Kirinyaga 35% ya thiini wa kindu gigwitwa counties big four renge ni riku agriculture ni tukubota gwika agriculture ni tukirinyaga ko turauga atiriri president ni kubeana policies arabeana tiko kwaria riu kana kubeana proposals yake arenda guciikira na gucientrench thiini wa watho ati maundu acio ni makabota gutuika achievable nginya ria takakore thiini wa president maundu acio ni makabota gutuika achievable aitha ni hasla makoya thirikari ino mama mboga ni agakoragwa governor wa kure gwitu Kirinyaga kana mama mboga ni agakoragwa president maundu acio ni makabota kuthira mbere. So what are we saying? We are saying andu aya ni kubikwa ni ruo marabikwa ni ruo ta nyagaki tondu mu focus yao ti ure bururi ungikura ti ure tungicenjia maica ma ciana citu focus yao ni rao mangituika president na bo ni bo marongoreretie muno na kio nikio kwite Burithatha nikio raigua kiuga atiriri ati president ati wira ni waremire wira oremete atia na muthenya umuthi ukuma Keno kwa kinya bare Keno uthiete riu ya Marwa bypass ni kiria ndukariji ni kwa kwerakwa wira oremete atia ndukariji swira kwa ethiete Githumo wira oremete atia na umuthi barabara ya Mau ni gwa kwerakwa wira oremete atia na during Christmas time mugithi nginya nikawarugamire ni ure wakuite andu aingi what are you trying to tell us turauga atiriri turale down the policies mundu ria gakorwo akibota ku exploit na gutika opportunity ya policies icio ni waritetheka na bururi uyu turauga atiriri 35% yoka thiini wa counties citu kubitukira amendment ino tureka tutiko nindi kuba mwanake wheelbarrow kana kumba mukokoteni turamwira atiriri go and start your cottage industry thiini wa icagi cianyu mundu agwitwo Njuguna koguo turauga atiriri mundu una meciria mega ni kuona kure bururi urorete na bururi utikoraga ni undu wa roadside declarations na kuba mundu wheelbarrow bururi ukoraga ni undu wa watho na policies ire tugukora twikirite tondu the law will survive an individual and the policy will survive an individual ndenda kuria atiriri muthenya wa muthi ni mwikete analysis andu ale mabero wheelbarrow kuma muthenya wa mabero impacted thiini wa maica make do you have a survey a scientific survey ya kuonania how that has impacted thiini wa maica ma andu acio ngenda kuga atiriri tigai kwigwati guti mundu mwingatite thirikari inyu ni mwaumire no kuga thirikari-ini nigetha mukagie na kigwatio ira arari kundu gwitagwa Kiserian arerio ni andu ndugutwira guku ndugutwaririe guku utagwete territory ya Uhuru guku nira rakiambire kuga ure magikirite thitima ure magikite aikora thirikari tiraruta wira why is he in government why can't he resign today we challenge him to resign guhenda gikemwe na nigetha tukoro tukimurika maundu tondu riri angie kana thirikari ni tiraruta wira atia ukiongerera hau wakiriguo arakorwo akiuga mutongoria bururi ni arakorirwo muthenya wa ira akiuria mutanambiriria maundu manyu maria muratwarithia na mbere aria marathie na mbere na ringi nginya kuhura thirikari maruga makauga ni tukirite thitima ni tuthondekete barabara ni twikite maundu maya na maya no mwena ungiruga gutiri wira uraruta leke njokerie wakiri mwere atiriri na ni aria wega muno ni aria uhoro wa wikira policies in place tondu niyo determine your future no the question is taru already ni turonira magavana makiona meguthi gotini ni tondu wa 15% iria mahetwo thiini wa constitution matiramiono nayo so wona tuongira twekira 35% where is this money going to come from ni policy turathondeka tukenie kana ni policy turathondeka shina reality na facts tondu no ikira 35% no ikiro thiini na ona katiba tha ici ndigiritie president kwa na 35% but for sure tutiri na mbeca icio cia kuneana cia 35% cia kunengera mundu agitwa Njuguna tutikira na tondu hatigikire wakiria boruga mitonda kiro kiaria na tutikirirwo mihaka ya 15 minimum is 15% gukinya 35 no tugikinyia kana ni rende tuike entrenched thiini wa constitution but the fact remains is twina mbeca icio kana twina ability ya ukaheana 35 na hindi wengi idipendaga na willing ya mutongoria uria kuingira gitini kana policies ciho kana itiriho idipendaga na willingness ya mundu ucio gwika atia number 2
gutire ndire ndaigua handu president deputy president yarugamite akahura thirikari na niwe gakwaria facts ati akiuga agaki we ona arugama kure na president yacokerire ona arugama kure arugamaga nigaga wira uriao marutite tondu ni amenyaga ni responsibility ya muingi no atwe wira ndura ekeri chwaro na ni gwandaiga na ungitwiria wega atiriri kuma hindi ya handshake ya ingirire ri na ndini mandike twera ni uhoro wama ni gukoretwo na micukashuko mingi muno thini wa andu a murengo wa deputy president na andu a murengo wa kiereweki no gakora andu nginya aria matigeirwo wira kana mabati gukorwo makiruta wira they are not able to function tondu hena foreign interference ile koretwo ikiingirira na riona wega aru no ngirona case ya covid billionaires that is what happened ugira andu ta Junet Mohammed they are the same people aria mara controlaga procurement cia KEMSA na kuria kungi no gwakinya ni mirutire ya wiro kaigwa atiriri mbeca icio ciothe cia covid billionaires cia to a certain individual from the other side ya handshake wira nduraruta 2013 2017 wira ndurutikite uria 2017 to 2020 kogo ni ruto warutaga wira no there was unity in that government there was unity in that government na kogo ni marutaga wira mekindu giki mekindu kimwe no rutha ici urathio Jubilee na agenda ciao na nitore na manifest ya Jubilee but nima ni tuhotete gukorwo tugika uria twerire raia kuma 2017 Njuguna ruto ni wenya wira yedi na ruto ni wenya wira but you can tell kuma 2013 to 2017 kuma 2017 to 2020 to even right now no hote kumenya ginya mirutire ya thirikari na disability ugo no araka barabara kuma keno kuthima I mean okoro ni undu wahetukitio 2013 the government policies tiukagira hindi yo kuga ni tu wakabara ino thirikari uri rutaga wira ikoragwo na ithondekete mikakati by this aya leke ni tukukorwo tukiingira makiria thiini wa miario ya mutongoria wa bururi nyambe ngoro gikumenyithia no tugukorwo tukimrika woni waku kumana na direct ira turathie nayo na mbere rucini rwa muthi na iguru ringi miario ya mutongoria wa bururi arakorirwo akiaria muthenya wa ira nyambe kumenyithia ati tugithi na mbere na kumurika people daily no ukorwo kiamukira copy na people daily na njira kwinya *550*4# *550*4# na warikia gutuma ni gukorwo kiamukira copy no ya people daily thini wa thimu-ini yaku tukaguoria tukire hamwe turathie na mbere na gwikia ndurumeni iguru rigi miario yakorirwe kiario na mutongoria wa bururi muthenya wa ira kuria thingira-ini wa iregi thini wa gatheti ya people daily tukieherera ni twakorwo tukiuga ati andu ni maratetio horo igi mbeca iria korwo ikihuthika ngemakuga ni bilioni igira bilioni 14 na mutongoria wa bururi arakiuga turoria horo igi mbeca icio niki andu aya maturite mayite na kai tutangihuthira bilioni icio igire o icio maraiya nigetha tukorwo tugithinga mathenya ringi miario tugukorwo tugikimiaria makiria twambe tutigane na maria mekirirwo ritu tumurike uhoro wigie Ruto gukorwo ikinya riake ria gukorwo agicokaniria gicigo kia Rift Valley na ni arakorirwo agikiaria na muthuri ule ugaga mkutano itakwisha Ruto na marakorwo magikenyitana na Isaac Ruto arakorwo akiuga ni magukorwo makenyitanira nake ni tondu cioneki ciao ni iraringana ndiwe woni waku ni uriku Wakiri ni turonia munini wa mutongoria wa bururi agithie kuria kwao na arageria gucokia kura ciothe na gwake na kugeria gukorwo agicokania andu aria makoretwo matekuigua kindu kiria kiramakia muno ni atiriri mundu agitwo Njuguna na muthuri uyu ati nduriri iria cingi ni kwibanga irebanga andu ni gucoka maracoka na micii kwao makiuragia muru wa maitu eku mwari wa maitu eku murata wakwa eku makibanga gore makabota kwibanga 2022 ithu no ithuko Mount Kenya region ni kuganiria turauganiriria tukirumanaga tugisambanagia tukinyururanagia na tugisambagia aria ithu tuthurite ungithi kuruta coast ni kwibanga marebanga Rift Valley ni turona rake ni kwibanga arebanga ni turendera kuria atiriri ithio tugweterera nginya tukabangwa kaithio tangibata kwibanga ungitumikira kirona urona deputy president agicoka na kwa Rift Valley kuthi kwetha mundu uyu gwitwa Isaac Ruto nigetha apote ku consolidate kura ciake ithio citu cia Gikuyu what is the value of our votes andu aria moka gutwira ati marenda tukamatetheria matuike president aria maroka gutwira ati twina thiri wao ri aria moka gutwira twi mahasira ithui tuka benefit na kina thirikari maratwirira kura citu iga value ya kura citu thiini wa Mount Kenya region igakorwo ki tondu rio rathi nginya rio rathi kugurana ri ndungithi woe mwiritu ene oro ugu no nginya muracirio ithio tukaracirio kura citu ikaracio ki ikauma mburi cigana ikauma nyanja cigana cia njohi ikauma ng'ombe cigana so what I'm trying to say is
kura cia Gikuyu ina value nugo president yarawira na naracokera muthenya wa ira Kenya is a tribal nation tutigo tina tukibena bena ni abati ati kwina ki gitumi kira uratuma uigwa ati mundu egwitwa Ruto akiaria boro wa hustler nation na dynasty nation arauga ati ithuĩ twaria boro wa community ingi itongoria ati nituragaya bururi we ndarona akigaya bururi uyu in two groups ya andu aria me nacio na aria matari na gutina mbara njuru te igucoka kumirira teo nienda kuga atiri na gitumi kiria uratuma aria boro wa hustler ni ndu ni aramenya ati kwina thini thiini wa group thiini wa community ciothe na ngiuka thiini wa Gikuyu ugi aterenda kura cia Gikuyu ndagaciona no angiuga nerenda kura cia hustler ni agaciona tondu thiini wa Gikuyu kuna thini thiini wa Kalenjin kwina thini thiini wa Baluya kwina thini kogwe these guys are very sly man mundu sly ni mundu imaveni ni mundu crafty mundu sly ni mundu utange mwivoka mundu sly ni mundu endaga kwira mundu ule ungi maiyo iyo kona ore ibe cia bithaga igoka ya kuringe kobi ukagwa ugu niguo arenda guturinge kobi andu ma Mount Kenya region I have nothing against him no ni ndirarakara muno ni uri aroka gutuvenia agiciragia agitua gati umwe ni umwe witu ukona gati riu biti ikirite ruo rwa ngondu nekathie kuria kabamo na ngondu no ngondu cia coka bwai ni mundu akoragia atiri ngondu irera ri ndune rathire ku biti ikirite ki thiongo igathi igacoka cia maruru igacoka ngondu irera ri njeru irathire ku na biti ro thiini wa ngondu ireku riu muthenya ura murithia agacoka kumenya ngondu iriago no ngondu ira ingi thiini wa ngondu ici ciake iria agacoka kumenya ura kurathia uyu mundu ri nyoke wega noke kabora Gikuyu kiaugire wabona gumbiranda Gikuyu ni gya kiunugi aya gucokanira kwa Ruto ndio urakuona atia na gukorwo agithie gucokania andu a gicigo giake gwiciria uteti ni uteti na ni wega tukerana uhoro wa ma riria waumira waiga ni urenda gwetha kura no nginya getha kura tondu kura gutire hindi igicokanagiririo kana ikoragwo nyumba kwa mundu kura ikoragwo kwi raia koguo uria deputy president yareka gucokaniriria stronghold ciake ndana mahitie namo tondu ni muteti na ni etereire gukaheo giti 2020 na tikunengererio giti gikaga atia ni gwethwo giti giethagwo noguo niguo irutira niguo arenda gwika tha ici ndirariguo Wakiri araiga mundu uyu ni aratuhithira niki atakiri Ruto giriti ithuĩ andu a Mount Kenya twebange aiko tirahota gwibanga ri na tirahota gu consolidate uria tu consolidate kura citu ri mahitia make ni mariko guka kuhoya kura Mount Kenya he has no mistake na Kenya na gutire handu mundu agiritio ukerwa ati we wagirwo kuhoya kura Rift Valley ndukanoke kuhoya kura Mount Kenya icio ti ciaca iria with this day and age ira tuko tukiruta kana Wakiri nenda kuga tutige kwihenia we are tribal country no nginya turikinya handu tumachue up above tribes ati gukorwo tondu wi Mugikuyu no uthurirwo ni Mugikuyu na nituonete nituhotete ku overcome tondu athi ugakora kwina mubunge muhindi Meru kwina mubunge muhindi thiini na guku Rift Valley mamuthurite niki makaga guthura mundu wao gwitu Kiambu kwina mu MCA mujaru why tondu andu ni mara auma out of those tribal cocoons nigetha mahote gukorwo magitwarithia bururi tutingeja ku reason ati tondu turi andu a tribal no nginya maundu mathie na tribal na hatiri handu munini wa munene wa bururi agiriti ithu andu a Mount Kenya twicokaniririe na twibanga andu maraiga gwicokanira niki na kwibanga and that's my point andu aria mahetwo utongoria thiini wa Mount Kenya and that's my take andu aria tucagurite kana andu aria maheirwo utongoria na tukimanengera mantu ithuĩ twina thina onio mena thina tondu nio matari manahota gutucokaniriria mangiuka matucokane maturehi twambe tucoke thutha wa hema ona tugisupportaga munini wa bururi ona tugisupportaga Raila Odinga reke twambe tucire giki tutire tuhagia na such an opportunity na korwo ihore maybe probably tugiraria rugano tofauti no ru ithuĩ ndungituika mahitia maitu kana mucie waku wona waremwo ni ku control kana haria wathi ona gwaku mucie maina ungithi uremwo ni gwika uria ubatie gwika ndungia mahitia macio tware muthuri wa ora neighbor yaku niwe ubange mucie waku uthondeke ucokaniririe wirane andu ru ni hiru twacira kimwe rurekei tumete tondu ni ndirarugama ri magitwire atiriri Mount Kenya ndimubangeirio na Raila Odinga okeiga Mount Kenya ndimubangeirio na Munini wa bururi Mudavadi nake okeiga Mount Kenya ndimubangeirio twamathima ri tuge atiri kuringana na andu ayo muhiki ura tukwenda ni uriku no okuite interest ciko no hatire handu munini wa bururi aragiririria andu a Mount Kenya gwibanga uria mangihota gwiba no oka kuhoya kura ri he's a Kenyan Wakiri ndiwe ni ugucokia ni gucokia tuge atiriri ati turerwo ati andu aria twathurire
na tika ndiramanyarara gikuyu kiaugire atiriri thathi wana kithikaga atia nduhirikaga ni thathi wana na gicoka kiuga mbogo nyingi itiri thathi uranjira ati mundu egwa consolidate kura cia gikuyu ni mundu egwitwa Ndindi Nyoro ati ucio no eguka kwaria na andu ma gikuyu na gikuyu kiaugire kaigurekirie gikuyu gikiuga atiriri Ndegwa nyinyi irutagia ng'ombe naki na mbere kiu ni gikuyu na nikati na gikuyu kiaugire agwa gugu niki agwa gotone ugaga atiriri ni gikwendeka andu agima tondu twacuthiriria anake aya mekua mareita members of parliament tutirona mena ugima wa kubata gu consolidate gikuyu na nikio nginya thiini wa ndundu cia gikuyu ni gwakoragwa na classes ni gwakoragwa na athuria a Maturanguru ni gwakoragwa na athuria horio ni gwakoragwa na anake a Ndegwa kana tiko gwathiaga na wira ora mwanake wa Ndegwa muthuri wa Ndegwa ngeruta tiu wira tiu uria mundu agitwa muthuri wa horia ngeruta na tiu muthuri wa Maturanguru angeruta twigo gugu nigetha tugie na classifications na tugie na stages ati o kaundu gigakinye kirathini kiria kingi no nginya korwo bitukirite gacira kana riu nda kunjira ati mundu uria ugu consolidate kura cia gikuyu ni mundu egwitwo Kimani Icung'wa na ari angirite gutinda ngima gweta tondu matin right of reply ndauga atiriri uciro wa gikuyu ndungitongorio ni andu tacio tondu acio ni self seekers ni andu matongoretio ni nda ciao na kira marongorerie ni uria mangibota kubuna niki ndiraigua Kimani Icung'wa arugamite muthenya no mwena microphone akiuga na we deputy president tunataka uangalie kura watu wa Kikuyu namna hii ni turenda gwatubea giti fulani ndari ari ogu no menye bururi niko gawogayagwa na bururi ugayagirwa itini ko gaigagwa na bururi ugayagirwa kundu gitagwa mbunge na kuretwa president kana thingira wa iredi policy ria mokaga nacio na ore gaiwa mbeca ni utumaga bururi ukure ithia ikorwo gutina mundu uratwaririria urauga ati gwitu mundu no kage uria akenda guka ku kwina ene na tiru mundu ndingiuka gwaku gucera nginya gukoma bedroom yaku ati ndingo ngore bedroom na ngure wethe katheka ni ndirakoma guku ku ni kwagira mundu ronge gitio na kunyarara mundu ronge gitio tukauga atiriri ngangurikirie Njuguna tukauga atiriri ukaikabora kujeni pole tumuthikiririe na mutwire tondu ratwira borwa hustlers nation ndiratwira hustlers nation iri yo ya thirikari igeka atia what is his policy na maundu acio ragwa ni agekai aremetwo ni gwika riu niki ne thiini wa thirikari leke jokie maundu meri kwi Wakiri na nini ndiramaka muno to ndarora Wakiri ri ni Wakiri tukoretwo tukiona na tura mundu tungiuga muthuri ucio ni aracira uria kwagirire no ani we muciri apothikiriria azatiro ndo ndirenda kuigua itondu ni urona riri kiria kiri thiini wa Wakiri na ndamaka muno to ndamuroro na age bracket yake ndona ni mundu munini no toguo ratucokia na thutha gatwira ati anga thathi kana kiria ni uri thathi ri ndimwenda kumuririkania ndimwire onaguo wathi wakura no wongagirirwo ngi aigikorwo nikigiria kiriko kingigiria Ndindi Nyoro atuike mutongoria kana hote gucokaniriria andu a Kiharu na thuritwo ni andu a Kiharu makiria ma 60,000 ni you know ni kigiria kiriko kingigiria Kimani Icung'wa acokaniriria andu akwao na mahote kwaria na mwari umwe kugo Wakiri ni athia kunyarara andu na ni mahitia muno gutira andu mauthi no mundu ena ability andu acio macaguritwo ni raia tondu ni monete mundu ucio na ability na ni hari undu mundu ucio angihota gwika atia angihota gwika na ndimucokia ni mwire atiriri uhoro wa hustler nation kana policies ni hegukinya ni ahorere ni tene ni tugukinya kana ni hari kinya handu hustler nation irute policies ciao itengemanie uhoro bara na nigetha andu magure kana mage gwika atia mage kugura iriko cigira ni netie gwika ruo netie gwika ruo tena cigira ni tukiorete kinya cia mikokoteni those are the policies that you are telling us we are going to build this country on tareke jokia policies cia wheelbarrow na jokia wa miri na thutha hanini ejambe jokia the policies na nyumba be murugame o hanini ya nigetha tukorwo tukiheana mbeca ni tondu ni tuona muhotani uria wakorwo akihotana mbeca rucini rwa umuthi no mbere nene ngumenyithia ati thiini wa gatheti ya People Daily no korwo Kenya *550*4# *550*4# na watu mani gukorwo kiamukira kopi no ya People Daily thiini wa thimu-ini yaku kwa ida riri ndenda tukorwo tugikimrika muhotani witu rucini rwa umuthi thiini wa jaza na tugukuritie uthie thimu-ini yaku happy bill wikire 800
800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 na ni gukorwo kiamukira ciringi 20,000 twina muhotani niwe ndenda gukorwo ngikimenya nucio tugukorwo tugikinegereria kimanjika gia ciringi 20,000 aretwo James Njiru. James Njiru ngorwo ngikunyita ugeni muno makeria na ngwethie rucine rwa umuthi kwero atia kwega muno aha nyumurie ithuĩ twega muno ati we wauga wi mwena ũrĩkũ na nĩ atia wĩkaga na nĩ atia weka rucini rwa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Njiru mũthuri wĩtagwo Karũga aha gwitũ nĩ Kutu Kutu aha rĩu nĩnguonaga program kau na nĩ njethete mũthuri ũcio wĩtagwo Ndegwa aha rĩu ndona kwĩna program mwena ya ndeciria no takiona ni nyonekana ne onyoneka nyamu koguo waikia weka atia na waikia cigana hihi ndathi kuria wa pebiro ehe dakra 883 aha ina dekira account number jaza aha ndacoka ndatha kama itata matatu matano guo okay umuthi tuwe wakihotanira ciringi 20,000 no tutanakinya hakwihotanira urutaga wira uriku ningoragwo na M-Pesa uko Kutu mjini riu ati video ndimwe nitakagia ngakora ngiona kora akithibũrũri aba nĩ wega mũno nĩ wonete kĩndũ ndakora ndatumĩrwo no ngandore aha aya ukirora tatwire mbeca ici ringi we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa gũtindĩkĩrĩria waigua nĩ ũrabatara ciringi 20,000 bũrũri ũyũ witũ no ũrĩa kũũmĩire rĩu no ndĩrenda kũrĩha fees ya ciana rĩu no menya rĩu ndakiona no ngerie raki yakwa ũmũthĩ thengio mũno makĩria ndĩrenda ũrore kana nĩ wamũkĩra kĩgĩna kĩu tareke njone ndagĩka ĩmwe nigetha tukorwo tugĩgĩthi na mbere na akĩigua ndakena mũno wĩna kĩndũ ndĩrĩ ndageria ngona kanyamu mũthĩ ndona 20,000 thengio mũno makĩria ũngĩra andũ atĩa rĩngĩ arĩa marakũigua na arĩa maratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ nĩ erutĩre na ona bandũ barabeanwo kanyamu na nĩ arona njĩra njega ya kuona kanyamu mũndũ agetigĩre rĩu ndakena mũno nĩ ngũbota kũrĩha fees ya kana ndatigĩte kanyamu kuo nĩ ngũbota kũrĩkia na nyongerere kanyamu gatuka-inĩ gakwa thengio mũno makĩria nĩ wakĩigua ũcio nĩ akĩhotanĩra ciringi 20,000 kuma kũrĩa Kutu haya twambe tũikĩrie ro hanini na no tũgũthiĩ na mbere na kũheana mbeca ici koguo thaa ici oya thimũ yaku nĩ tondũ twaruga ithaa rĩngĩ no tũgũkorwo tũkĩheana mbeca ici thiĩ thimũ-inĩ yaku ũkarĩ ha M-Pesa atũma 800 kana namba ya 800-8383 account name wandĩke jaza wĩkĩre ciringi 100 na ũtũme na twaruga ithaa he mũndũ ũngĩ gũkorwo akĩhotanĩra ciringi 20,000 kwa hĩndĩ twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria tũrung'e ici makĩria ndũgathiĩ kũraya Orerorera Kameme TV.